kade omunyara ekaruta kau uratengeraga 100 meters. In fact, there is something I've come that means we have a lot of potential. Kira twikite ni ko believe in ourselves. Ona mahenya macio matigarite, we support them, we pray for them. Na moka mucie mamukirwo wega. No ni gukwenda gukorwo na mikakati mega thiini tondu ni gukoretwo na lot of inegene thiini wa kamati ya mahenya ya bururi witu wa Kenya. Na ni ukuririkana one wengi ni kwa nginya na maskado maingi na ki ni mekundu marore maundu ta macio na motivational ya mahenya to ni ukuona nginya andu ara maracida akuria Uganda ni andu ya guku gwitu no muhoka marugaga magathi kuria na mathi kuria ni mathia magaka appreciate muno. So even the government and the Ministry of Sport ni magiro ni kumenya how they should appreciate andu ara makoretwo makiwakilisha Kenya na mathako-ini na mena maritwa manene. Ihinda tarire tukoragwo tuiguite bendera kana national anthem ya guku bururi einetwo muno makiria thiini wa macindano ta maya na murutobiri ringi muno ni agiratanyire gukorwo agiturehera gold yamenya niki giko gigithie na mbere ni tondu gukinya haha tutari turona gold onemo gwiciria no tuge ni tuhotetwo muno tariu ona banyata maroga master purchase rigi andu ni magiratanyite makoragwo mari mahenya ringi maito ni gold automatically tukoragwo twetereire gold. I think tutineka adequate preparation. Katugo ni COVID. Na o maundu mothe mahitana turacoka COVID of which sometimes ni reality. Eto rege ogiona ginya restriction ikoretwo cieku no riu ona tutigirwo ni COVID tondu nacio mara macinda they are already affected. I think there is a bit kindu gitagwo relaxate somewhere na kwaga that motivation. Aya to guthi na mbere na gukimurika ciige mathako ni ndicithiragia muno no haria ciathie Tokyo gicimo ni ngumwetha nigetha kiarutariria makiria ni tuthithi no Magathiti ya Daily Nation na nigetha tumurike nayo uria rauga irario horo wigie William Ruto gukorwo akihingiririo guthie kuria mwena wa Uganda no riu haha ri hena riboti ingi Magathiti ino ya Daily Nation iratuhe ni tondu kuragituika na ngwiciria ni njambe yo gukiugaga ya kuria Turkey na kuratuika maita maria jambe wecerete guku bururi-ini ri ni maita maingi muno makiria na makoretwo makionana na munini wa president William Ruto iretwo Ayadin iruta kiu Mr. Ayadin kuma kuria mwena wa Turkish National na kuragituika ni akoretwo guku agioka guku bururi-ini maita maingi muno makiria ati ginya ihinda ria mwaka umwe tu okite maita makiria ma matano kuria muhuri kana nyamu passport yake ihuritwo muhuri maita makiria ma matano kuria JKIA maita maria koretwo okite guku bururi-ini 2018 tugacokio thutha kidogo iguru rigie jabeno iretwo Aidin okay 2018 kuratuika ni athire maita manana kana ni okire guku bururi-ini maita matandatu kuma kuria Istanbul okay na 2019 ni akorirwo agioka trifo igeyire guku Kenya kiumite kuria Istanbul na February na August no akorirwo agioka guku bururi-ini mwaka uyu ri kuragituika ni okite makiria ma maita matandatu na thabari iria koretwo agithie nginya kuria mwena wa Cairo na Addis Ababa Julai 5 makorirwo makiuma guku na munini wa president William Ruto magithie kuria mwena wa Sudan na munini wa president acokaga guku Julai 7 agereire kuria mwena wa Eldoret Julai 23 akiuma magithie na deputy president kule Zanzibar na acokaga munini wa president acokaga guku atariki 24 akihithira kiharo giria kia Wilson na riu irari ndaragithiaga kuria mwena wa kuria Uganda marathiaga bado na mundu uyu kana jabeno ena miaka 50 na koguo no tukiuge no muthuri mundu ikangetie to matuko ukiyo miaka yo na riu kuragituika riu icera riri marathiaga na deputy president ni rirakorirwo na macera maria munini wa president koretwo agicera kuria Uganda ni matumite ringi kugie na ciuria nyingi muno makiria niki akoretwo agithie gwika na no akigwa mundu uria maragithie nake na no maragithie ucio jambe tarakimenya wira wayo wega muno makiria na no marathiaga nayo kuria mwena wa Uganda nimenya niki ni atia kurathi na mbere tondu
Riria ukorwo ukienda kurira giti kinene ta kiu deputy president arenda ya bururi one ni utuikaga mundu ni utuikaga a target taru muthenya wa muthu uyu ruto angehutio no gukoretwo gukiario politically don't think that this nation will be together no kumire kihukanio kiurugo na gukira kira gya 207 and may God gai ni agitire undu tocio na kurigana uguo atariria jambe uguo makoretwo nayo na ni gukoretwo ndakwira security of deputy president is number one in fact and I believe ni mundu rakorwo ahetwo ugitiri mukinyaniru tondu kuikaine angehutio ta thaa ici ni to hutie Raila kana hutie mugathe ta wa bururi no wakana mwaki kundi gwakana mwaki ketwarie ma tondu o mundu ena andu ake tondu thaa ici turaria ni andu atatu mara control politics ya Kenya mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta William Ruto na mundu witwa Raila ungirora maundu maria deputy president akoretwo agicukirwo namo na ndirari uguo ati ni kumuhura kana niki andu aria akoretwo associated nao ni andu uraigua ati mundu ucio ena gacigo handu mundu ucio ena gacigo handu mundu ucio ena gacigo handu na mundu ucio ahana na atari ungirora list iria marari nao magithio Uganda ngucira mugikura ndironire ho no Ndindi Nyoro na tokotora na Ndindi Nyoro akahana kamutho ora wale wa mathioya niki tondu kindu haha ndungi expect Ndindi Nyoro na icungwa mathi maikarethi mareri gicigo kia Mount Kenya uria turenda me haha mundu gutharana kiria kimetha iguru na niho turagia na mwecimu kanini kega hindi ingi ndiramwira atiriri uria mwagirwo ni gwika Jubilee wira wao ni rikitie is a walking skeleton wira wao ni rikitie ni aderivire 2013 na 24 na 2017 mucoka ningi mwacoka haria Jubilee na ekiritwo ipati ya mundu wothe bururi wa Kenya na igacokaniria andu othe uria kwari thaa ici no igwa nasa Raila acokire kwao Gideon aracokana kwao Mudavadi na Musalia maracokire na kwao ekaturi akigua atia ithui agitaro kia Central kia Mount Kenya riu ni mwajite kuganio Mount Kenya sijui East na West kamu ndera kanini kega na ngujiri kamuta andu matangikara thi tu register kia magito kia Mount Kenya na thirikari andu ni kwaria maragia Mount Kenya East no kuratuka ya mundu gwitwa speaker wa bunge honda Muturi andu maikara thi magayane uria tuikaraga tukerana atiriri tuwe wathani inyue gitaro kia Mount Kenya East tukamuheite ici na inyu tukumuhe gite giki but uria tureka turatharana irio ona itariho na ndona nginya ndeto ni ndambie muno makiria karatathi people daily ni yari ndeto karatathi ga gatano kegie Raila Odinga gukorwo agigitanywo gukorwo agithie kwanirira uhuraniri wake wa giturwa kia president kuria Nyanza kuria thite na mbere na gukorwo agicokaniria andu ake na roiga no nginya andu ake mabe makuru makiaria na kiongo kimwe na nigetha acokianirire uhoro wigie kuhuranira utongoria wa bururi na ni agitanyitwo gukorwo na mucemanio munene muno makiria kuria mwena wa Western acokia thie kuria mwena wa Mombatha thutha ucio akorwo agigithie miene ya bururi na ni akorwo akiuria andu a Nyanza metikire gukorwo makiaria na mwario umwe na metikire ati kou ni kunyitagwo mbaru kana ni unyiti mbaru wa kiama kia ODM ni ugukura bona kihunga kwira atiriri ungirora uria siasa cirathie let me tell you don't be lied by anyone tiga hasara movement ino na ndio kale muhatu me dissect tondu ndigukuhenia ni ndirari thiini wayo no arora kira place on the table wita mundu mugi ukeuria atiri what is happening ni tondu utongoria ti ati uria katiba iria twina 2010 constitution ti ati wathura president aigire haria ati no ukota kurehe maendeleo thiini wa kuria ground wina governor kuria wina MCA kuria wina mubunge wina women rep na wina senator so everything is kila kitu ni kiaraganitio
unless urenda gutwira atiriri urenda kuingira president ugarora maundu mothe ucokie central government uri yari nigetha hote kugaira andu ungirora ta tha ici uguo na nä gå kwä raga gå hindi må rä hota kå negotiate on the table na Maina kä humo reke ngwä re ona tå ngä thiä nawe kwanyu maitå gå ndangä amba gå kå he irio ndangä amba kå he irio we nä we kwamba kå he tondå we nä we wake tondå yanagä ria kayo twende kana tå tiende politics are roko na tå kamenya ate politics ni roko tondu tire haria turi na ugo ni twaganio Mount Kenya East na ugo ni twaganio na West ojo ni mheshimiwa wa Kabogo ojo ni Wairia ojo ni Peter Kennedy ojo ni Kiunjuri o ni Kuria gutiri kila mtu anaangalia pande yake no rurire ruo rwenyewe rwenda gutuo ta ngari ya gutora mundu kundu kuria arathie mucoke mwakinya haria table-ini nä powers irĩkũ wĩ nacio cia gwĩtia kĩrĩa ũretĩria andũ akwanyu tũtingĩhota gũikara thĩ tuge atĩrĩrĩ atĩ Maina kĩhumo nĩ tũgwĩtĩkia mũgeni oke atũgaĩre na indo nĩ citũ aya nĩ kũgwetha nĩgetha tũthiĩ na mbere na ĩno tũgĩe na ndereti ĩno na njĩra ya warie nĩgetha ũtwĩre ũrĩa kũu kũrahanaga na kĩrĩa kĩagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩaga rĩngĩ gũgĩtĩkia mũno ũhoro wa kũu twĩragwo atĩ anga ũngĩũka ngui ngiumanga maĩ-inĩ kwĩre kĩng'ang'i nĩ kĩrwaru ndwagĩrĩirwo gũkararia tondũ we nduma maĩ thengi mũno makĩendera mahinda maitũ nĩ mainĩkĩrĩria na koguo no kuga tũgũkorwo tũgĩkiuga ũhoro nĩ tondũ wa mahinda ũrĩa magĩikarĩte no ngũkĩendaga kũririkania mwĩrori karatathi ga gatano haria thi mundu ugwitwo Wangai no ria Peter Wangai no ria akoretwo ri director wa Goldenscape ni arakorirwo gigikinyio igoti-ini kuria ararekereirio na board ya ciringi milioni 10 thutha wa gukorwo agomeirwo ni macira makungumia kigina thiini wa kambuni iyo gukorwo akiendera andu mbeca itari kuhitukira mutaratara wa greenhouse uria akoragwo akira andu maigithie marime na thutha ucio makorwo magikinengererio mbeca horo wigie thukuru karatathi gakana nĩ arutwo aingĩ nĩ marakwirwo magĩcoka thukuru na njĩra nene thengia gũkorwo kwĩna marũrũ maya ma COVID-19 na ũguo nĩ kuga atĩ gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ 100 nĩ kĩrĩkĩtie gũkorwo gĩgĩcoka thukuru na bado nĩ rakĩrĩ mũthenya wa mbere mũthenya wa ira matukũ no maragĩthiĩ na mbere koguo ngũnengere sekendi 30 nĩgetha ũtugĩre ũhoro tuonane mahinda macio mangĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe kanya kau na Ngai wa mũrathime na njĩra rũrĩrĩ atĩrĩrĩ ti kũmena tũramena ageni na ti guoko tũrarega gũcokia no na tũgĩcokagia guoko ona gĩtunyagwo mwana nĩ igagĩrĩo mũngo nĩgetha ekire na tũtirĩhota gũkorwo na powers cia kũnegotiate kĩrĩa tũrenda tũtarĩ kanyũngũ kamwe na niho ngũmoria ti kũmena tũramena William na gũtirĩ mũndũ na thĩna na Raila na gũtirĩ mũndũ na thĩna na Musalia na Ngiri na arĩa angĩ no ithuĩrĩ tũhana atĩa kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ingĩmoria thank you mũno makĩria nĩ no tũgũthiĩ na mbere na gũkiana na ndĩmere kũrĩa Girigiri tuko pamoja kabisa thank you mũno makĩria ũcio nĩ wakiri William Wachira na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũgĩteretanga nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere gũtaũkwo nĩ maũndũ mangĩ maingĩ gatho cia mwanya na thank you tũgĩkĩria nĩgetha tũcokereria thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ rĩngĩ tũkorwo tũkĩgĩa na ndereti tũmũrĩke maũndũ matiganĩte nyambe kũmenyithia ciĩgiĩ Edinburgh College of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies nĩ thukuru wa kĩrĩu na wĩ kũrĩa taũni ya Murang'a Edinburgh wĩ kũndũ kwega kũhoreru gwa gũthomera mena library na lab cia kĩrĩu na hostels ciĩkuo ihinda rĩrĩ Edinburgh nĩ manĩrĩra intake ya June harĩ kothi cia diploma na certificate nĩcio clinical medicine and surgery, diploma in nursing, medical laboratory science, catering and accommodation, tourism, travel and business studies, journalism and media studies, electrical installation, hairdressing and beauty, fashion and interior design, aviation nĩ gatagatĩ kothi ingĩ nyingĩ diploma thĩinĩ wa health science ũrabatara C plane kothi icio ingĩ ũrabatara C minus, certificate ũrabatara D plane kothi cia moko ũrabatara D gũcoka na thĩ gũkorwo gĩka kothi ĩrĩa wĩriragĩria ũngĩhoro makĩria no maria kũhĩtũkĩra 0711 607 607 0711 607 607 kana ũmacere kũrĩa taũni ya Murang'a kũng'ethanĩra na Murang'a University intake no ĩrathiĩ na mbere na marĩhi nĩ mahũthũ na no ũrĩhe o kahora oro kahora Edinburgh College breaking barriers thengio mũno makĩria nĩ tondũ wa wĩra gũthoma thiĩ kũrĩa kwa Edinburgh twĩkĩrie na ngĩcokereria no gũkorwo ngĩkũmenyithia makĩria ciĩgiĩ Jaza 2060 ndũgathiĩ kũraihu.
Thank you. Asante sana.